thini wa andu othe mana tumono honokio Musa niwe mwitikirie kugira nduriri gutiri ungi gutiri munabii witikirite guthi kwaria na nduriri ati kugira nduriri ona Jesu we mwenyewe ti mwitikirie Musa ne agakena he mwathani tondu ni gitina kionokio yakiririe ruo rwa ngoro dinge ni muciri wa matuini ni agatuira nduriri ciira riu ndamenya urario horo wa ambassador Kim ndaiguire mwacabia Musa acabia Musa na njira na gikiro kimwe kinene muno tareke gwire no ungigira kanitha Illuminati na ici ingi ndungikurana kihunjio nima ndungikurana yani ni ndumwe tofauti irokira ha tanjira tiriri riu angikorwo tuge mundu ri othiete okagira mahinya iria-ini ta buratha uyu kuona haha aratwirorera magwagenero ngimenya ti roho namenye mahindi mari ukagate ha kigongona-ini giki Ngai ni ngwenda gukuonera we niwe waririka kigongona-ini kiu ni ukuona Ngai rorire Saitani haya by the way ndaiguire ati this is a true story he kundu mathia makaheo anga matumbe ma nyoka no na itumbi ruo kana ria turikia kanyoka o uria karathikane nehetwo noguo kanitha waku thiaga ukiandandukaga na riri hena riri na noi mathani moragaga mundu kuhutia tiga kuna kuhutia niki giagerire kingi andu makauga ati ni grace ya Ngai yaingira na grace ya Ngai yaingira kwaji mundu anjirie gukua na watho wa gwitungira mundu mari etwira ni egwika agagwika agakua ta Anania na Safira Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega karibu sana guku gwitu njitagwo Simon K na muthenya wa muthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati ngwiraga ni kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno haha Kabati tauni by the way thaici ungithie urie broti ria wendagirio 300,000 hindi ria tuokaga guku thaici cirendio milioni 3 na mbeca uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati neno ni phase 3 broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment wagura na installment ni 170 ukaigirira 50 balance ukariha na meri 6 mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona ndugamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka thitima ni ici ni ukuona ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ithiururukeirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku igiri ugakora ni ciathira so we karibu sana for more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu ungenda guka office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 mko karibu sana hapa kwa Tayari asanteni sana yes nindamugeithia eroriri aitu na subscribers aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana na nindamunyita ugeni muthenya wa umuthi na ndimucokerie ngatho nyingi muno na ngatho cia mwanya ni gwitikira go subscribe platform ini no we are at 200,000 subscribers magana meri nini kusangiriaga guthie itena mbere hindi yo ngiri nyambe njokerie eroreri ngatho ndimwire ni ndamucokeria ngatho Ngai murathime muno makiria na mugithie na mbere go subscribe nigetha platform ino ikure tugathikagiriria horo uyu tumrehagira guku na Ruco na andu aria angi hindi yo ngigukwiraga atiriri Ruco ona utanageithania kaundu ndaririkana he mundu ndahostaga guku twi kuria Sahara ngiambia kumhostire
ndari na kindu subscribers ngiri 8 kindu around 87 88 nona rĩu rĩrĩa okire tũgĩkorwo nĩ tũreka show nake tũrĩa twĩkaga show nawe mahinda maingĩ ndakinya subscribers ngiri 100 augire niwe watũma nginyie ngĩkĩrigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩtiatũma mũndũ oe ngumo na ũcio ũguo na nĩ Ngai wake nginyia hau kwaria ma rĩu we no ũke Nora na akĩhunjia ũhoro ũcio mũno niĩ nĩ ndĩratũmire Saimo na no igua ngora ndĩna subscribers cigana na niĩ ona hau ndakinyĩte ndirĩ ndauga nĩ niĩ ndũmĩte nginya hau tondũ nĩ ti Ngai nĩ Ngai kwaria ma nĩ andũ aigana mena platform ta icio kũhutia nyamũ ĩyo andũ ndiũ nĩkĩ andũ matamĩhutagia nyamũ ĩyo kũhutia rĩtho rĩu rĩtho rĩu rĩtihutagia ũguo we nawe tondũ arauga ũguo ena platform yake ona ndagurigũcia nĩ akinyĩtie 2,000 no rĩu twĩ off camera ndamwĩre ndũgacoke kuuga ũguo okorwo nĩwe ũthiĩ ũkinye yaku aya brother yaku ĩ he mũthuri wĩho ũrarumwo ũkerwo atĩ nĩ egũkua mũthuri ũrĩkũ mũthuri wĩho ũheanaga ũhoro wa na host maita maigana ũna brother yakwa ndauga atĩrĩrĩ ndauga he mũthuri wĩho erĩte brother rĩu ũrerwo nĩ egũkua nĩ mũnjaruo fulani nĩ ũndũ wake tengano wa kĩanga kĩ nĩwona he kastori karathiĩ ũguo karatiredi ndio na ho waya te maithiĩte atĩ magaita maguta mataga kũrĩa betũrũ kũrĩa makatĩ magũithia mũguĩ ũguo kamba ũkahora atĩ ũguo ndĩ ũguo rĩu ndaigua akĩkũhe story ĩyo nĩerĩte brother yaku Ngai nĩ aranjĩra ndarĩ ho by mweri wa kaigana platform nĩ ĩgũkorwo ĩnene nĩyo nene ĩgũkorwo ĩnene Kenya ĩno rĩu rĩ ona ũndũ ũcio rĩ ndina nĩ kĩende meitherũ ũguo ona ndinauga ũguo ndĩmũcambie no ũguo tarĩu subscribers acio marakinyire 200 rĩ we nĩ ũĩ mũndũ gũgũsubscribera nĩ ta kuuga atĩa nĩ ta gũthiĩ nduka nĩ ta kũiga nduka yaku wanyita aruga tũitua nĩ arĩgũraga mũndũ agatũitua nĩ akũgũra na to nginya agũre tondũ kwĩna nduka nyingĩ mũno angĩgũra kĩndũ ta kĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ arĩgũraga bas nĩ arĩgũraga hau nĩ atũitua na ti nduka na nduka icio ciothe ciĩ hau rĩ ndũgecirie ciĩna product tofauti nĩ same product nĩguo mũndũ ũcio no ũngĩkorwo mũtũmĩte hau ti Ngai ũngĩgĩcoka uge atĩ Ngai nĩwona niĩ nĩwona itarĩ itherũ niĩ na rĩndĩ ĩyo ĩna 1,000 ũguo ngatho ciothe cirocokerera mũtũmbi ngatho ciothe cithi kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa athikĩria na eroreri nĩo magina matũmĩte ũhoro ũgakorwo ũgĩkinyĩra mũndũ ũcio na magina nĩ maraikaga video ĩyo na nĩ ngwĩre ũguo tondũ nĩ ndĩrarorire nĩ ũrarora video citũ cia tene na iria tũreka thaa ici nona video ĩrĩa tũrekire ĩti hĩndĩ tũrambirie gũshoot continuous video ya mbere ĩrorete 40,000 haya no ngĩrora watchawa yayo andũ acio nĩ kuona monaga ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo nona kanyamũ karĩa gakoragwo kambatĩte ũguo ka green rĩgũ nĩ ĩrĩa ĩtarerorerwo gakoragwo gethi no ngĩrora video iria twekaga tene rĩ video ĩgakinya andũ 5,000 nĩ yakoragwo ĩna mbara nene mũno ya maroho ti ũguo rĩu ũguo ĩgĩgakorwo nĩ andũ 5,000 kana ĩgĩgekĩrwo na ndiũ Ngai reke ngwĩre Ngai nĩ mwega tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega rĩu na ũmenye nĩ kũrĩ andũ maranjũria atĩrĩrĩ Kaĩ nyingĩ Ruco Saimo he mũthuri wa njũria ũguo Ruco Kaĩ nyingĩ arekire atĩa Saimo Kaĩ nake karĩ gũtũhenia aratũhenia tondũ ataroka rĩu ndirarĩ kuo ndirarĩ hanene ũrarĩ ku Isiolo koya ndirarĩ Isiolo na Orio mũndũ na ndakũgũra reke kwĩra tũthiĩte kilomita nyingĩ tarauga mũciĩ nyumire thaa cigana imire kĩndũ na 9:40 rũcinĩ ni Isiolo no ũhoro ũyũ mũrarĩ kũhunjia na bado tũrarĩ kwa mũrata ũmwe witũ nĩguo tũrarĩ na kathigũkũ na kũu ko tangĩra kĩnguire mani tũthi tũrekondere na kũu nawe Ruco ndakwĩra atĩrĩrĩ mathaa marĩa mũndũ arahũthĩra nĩ maingĩ kwaja kuma ibara ya tĩri bara ya ho ya tĩri ũragĩthiĩ na mathaa maingĩ gũkĩra rami na nĩho hanini tarĩu ũragĩthiĩ tĩri-inĩ kilomita 90
kilomita 90 ni wini kuma kilomita 90 kile kundu kunene biũ na fuko kungi ugathie riu ta kilomita ta 200 ma kindu rugurami-ini hindi ngi ugithio kanjira riu ri andu ni makimenya kire giatuma ai ndina uhoro mwega ni turagurirwo microphone haya ticio ici haya ndiro na ihinda rĩa gucigira no nginyagia gweta kaundu kau haha haya eni na ndaratindo kigweta nu aca ndikumugweta no ngwiciria o hanini ri ona korwo ni ungikigweta ritwa rimwe tuga ati mundu no akimenye ati no urekire uguo ndigugweta ritwa rimwe ria muthuri ucio tondu muthuri na hurire akinjiria Saimo microphone ici mutinda mukekana kazi ya bia cigana aya nigugutumira kiria nguona acokire kuigua huru Amon Amon neretwa Amon all the way from USA ni hega ndukagweta nikugweta ritwa ringi riake na microphone icio riria nguona kahinda tondu menye no nginya ndicigire ni personally nigetha ngituma atikiria we na hena atuma ngito ndokine wikagia tena tuo ngarekodi na tuo na ndingikuima no ngunengere yani unatoera haha na tutulita student yako we he mutumio ni mutumia kana ni muiritu akarogwe Germany ona keri ni yoyo etagwo Esther ina beno ni ithiti ya UK kana ni ya Germany ino ni namba ya Germany tiguo ndamuona no ko ni umui uyo ndamuona ona kene contribute uhoro wi aya riu ni andu aria mangigwa ati tutirarehe show makona ati ni gwikiri ati koza muthuri umenye nginya niwe wahire idea yake njira tuige microphone icio na tutigaye guciurira anyway thank you so much guciurira tukatiga guciurira uguo nwi riria ndamigaga mwena uyu ndakoraga ni ngurorire mugambo wakwa ukora kihe idea iyo so ngai murathime muno muthuri ucio ni njui ni emenye hari ari na ona Esther ni njui ndagweta ritwa rimwe gutire mundu ukumenya ndamamenya ngai murathime muno riu ngai ni agugituhe mundu ungi wa gutugurira yellow box nigetha nona taru thiku icio tira record live kiurarora uguo nigetha tugokaga live tiguo na uhoro uyu githio thiete uguo thank you so much na ni wega tondu tutigiuka gukuhura andu kakara ta andu aria angi moga ngirigwo mundu angiuga ni turenda kugurira Rusho ngari ni undu wa uhoro uyu mwega by the way he hindi ndari na idea ya guthondeka mbeca na uhoro uyu waku tene twina kuria ndikano ririkane ndagikurehera ngigwa wa nguma twari Sahara ironjira atiriri tumacuririe karati yu nwanyita tumacuririe ati twandike mabuku twenderie andu aya riu ngigoka riu kumenya uhoro uyu wega ri gaita kimenyire ni uhoro wa gukura andu riu nona riu maundu macio tuka ha gucuria karati kana kuhenia andu itiguo niguo yes kawakira etio tutite na mbere riu ni ndakoherwa mwithayo ni ndi thayo karibu sana mwiroreri na muthikiriria inyuothe ngina andu acio othe itekugweta maritwa andu aria mwetagirira ati umuthe ati njuke nduma ni umuthe ndikumuruma kaera andu metereirio marume no menye wi mukuhi uraiga microphone yo gethiika waiga microphone yo umenye ni urethiika na tondu ni gwagituikire gathondeke na tondu ni gwagituikire kwariama ni kurumana ni njugaga rimwe ni ngira rimwe ngarakara ngauga ati ngai aromena ingiaga kumuruma ngai arokurema arokumena ni ingiaga kumuruma uguo ungiaga kwariama ni kabangiruma ni ukorwo ni kurumana ndirarumana riu koguo ndikire na uru na karibu sana thank you ni ndahega video ndiraiguire mukiaria guku kariku ani mura shabia andu a watho na njira nene muno ndiu niki mwena mundu wi hau uguo uriko ho muhunjia wiho ni ndi ndacambia mundu wa no mundu ukirikarire hau arie opposite na watho no ni ndi ndakorwo ndi against undu ni ndiruga ati ni niguo ati ni muracambia watho na njira nene muno tereke ngwire ndaiguire mwathi uguo ta mukuhuthia gitina kio honokio twina u
nĩ wega uge nĩ ũrathire kana nĩ arathire kana nĩ mũrathire. Nĩ he mũndũ ndaiguire ageria gũcabia gĩtina kĩhonokio. Arauga atĩa? Rwĩmbo namba 29 ni rũinaga atĩa? Rwa nyĩmbo cia roho mũtheru. Nyĩmbo cia kĩroho. Cia kĩroho. Nĩ nyĩmbo icio nĩ citinagwo rĩu thikũ ici kanitha. Yarĩkanĩire nĩ ithe witũ. Ĩtirũ. Kiuga nĩcio ciothe ndũnjũrie namba ĩmwe Jehova handirikanĩra. Thate. Tuthiĩ ũguo. Thate kĩrĩa? 37. 37. Rĩu rĩ. Ĩkĩrĩa. Nĩ tirwo rĩu. Ĩrĩkũ? Daudi nĩ ndo kũgwetete hau uguo. Maya kendiga thengio tawa. Namba 20 nĩ kĩrĩa? Namba 37 nĩ inagwo hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Atĩ Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Igue he mũndũ ũgwĩtwo haha gĩbungo gĩa gatatũ tathikĩrĩria. Musa nĩ agakena he Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio gĩkirĩrĩirie ruo rwa ngoro. Ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩ agatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Rĩu rĩ nĩndamenya ũraria ũhoro wa Ambassador Kim Kim. Ndaiguire mwacambia Musa acambia Musa na njĩra na gĩkĩro kĩmwe kĩnene mũno. Tareke ngĩkwĩre ũhoro wa watho waheanirwo in ascending order. In ascending order nĩ kuga atĩrĩrĩ gakĩheanwo kamwe tũkĩheanwo twĩrĩ ngũgĩũka kũheanĩtwo kahora. Ndikũranyita? Gĩũka ũheanĩtwo watho ũgĩũka ũheanĩtwo kahora. Musa akinya akĩheo marĩa mothe maheanĩtwo nginya mangĩ mataheanĩtwo mothe akĩheo. Na Musa etanagio nĩwe wĩtanagio na watho wa Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ tarĩu ngĩrora mũndũ ta Ibrahimu he watho aheirwo ndahirwo tiga wakĩrĩ na watho wa irua. Ĩtue no mũigi wa watho ũcio kũrogwo watho wa Musa. Gũtiragwo atĩ te watho ũgĩũka na Ibrahimu. Watho ũkire naũ? Musa. Na Musa akarũgamĩrĩra andũ acio othe arĩa mokire makĩheanaga ũhoro wa direct. Ũprove ũguo nĩ atĩ Gethsemane Jesu matiacemanirie na Ibrahimu, macemanirie na Musa atĩ na Samueli na Elijah. Ndigaranyita kĩrĩa thĩ. Acemanirie nao Musa na Elijah nĩma? Ngwĩre kaũndũ tathomera nĩ Jeremia 15. Nĩ niĩ ndĩramakire kũigua atĩ nginya Musa ndaragĩrio nĩ Ngai. Jeremia 15 aragĩrio nĩ araika. No ũcio rĩu nĩ ũhoro mũgeni harĩ niĩ. Na rĩu nĩ gũkĩenda nawe kũigua mawoni maku. Jeremia 15 ĩho tanjie mwe tuone kana nĩyo. Jeremia ndirigĩtagwo Jeremia ĩyo ndiriga gũthoma 15 cigana aregi watho rume kũnjambia rĩu haha Mwathani. Jeremia 15 cigana ranjie mwe. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ ona Musa na Samueli matingĩnjambia mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Tathikĩrĩria nĩkĩ gĩatũma kũhũthĩrwo Musa na Samueli? Ndiũĩ. Nĩ andũ arĩa thĩinĩ wa thĩ manarũgama kwĩra Ngai aca tiga tafadhali twagũthaitha. Samueli arũgamire rĩ? Yani anarũgama ithenya-inĩ rĩa andũ Ngai na akamũigua. Okay. Ndikũranyita? Musa nake atũraga arũgamaga ona tiritha rĩmwe. Rĩu Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ andũ acio arĩa anaigua nyite wega ona mangĩũkĩra ũmũthĩ mamũthaithanire mati tathikĩrĩria mangĩka atĩa? Ndangĩmaigua. Te mangĩhonokio mĩoyo yao. No nĩ andũ arĩa manatũma Ngai agarũre itua. Andũ arĩa manatũma Ngai agarũre ũndũ wa gũthiĩte gwĩka. Atige. Andũ igana na nĩkĩo Elijah ũyũ nĩ Samueli aroka kũrũgamĩrwo nũ? Nĩ Elijah. Ndikũranyita? Arũgamĩrwo nĩ Elijah no mũndũ ũgwĩtwo Musa ndararũgamĩrĩrwo. Musa arathiĩ Musa. Musa ndararũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ. Musa nĩwe tũrakora harĩa Jesu akiuga angĩkorwo ndũkũigua Musa nĩ ndũngĩnjigua.
no ndirakionire ati Biblia ni yugaga gacokia gataura no horongi atia yauga toguo eno riu ndiragithoma New Testament tiguo riu ati toku akiuga kiu tiguo riu yo reciri ni tiguo ndauga ni ndenda Biblia itaure ndiracokire kumenya thikiriria ino tauku thikiriria kuringana na mitaratara ni niki rwimbo haria turaina ati niwe gitina kihonokio tondu riria andu othe makora ni magwite kioro kana mutondo-ini Musa ni urutaga andu yani Musa ni ugiraga andu riri thini wa andu othe manatumwo na uhonokio Musa niwe mwitikirie kugira andu riri gutiri ungi gutiri munabii witikiritie guthi kwaria na andu riri ati kugira andu riri ona Jesu we mwenyewe ti mwitikirie mundu uria koragwo wi mwitikirie tu ni Musa tu kugira andu riri oke amurehe haha amubundithie ABCD acoke eke athia Jesu amuthambie ndigora nyita tondu menya ni atia ndenda kuga Jesu arutaga andu kwi Musa yani akoragwa oyaga andu kuma kwi Musa anabii othe moyaga andu kuma kwi Musa ndigora nyita no Musa arutaga andu kuma kwi aregani ndigora no tofauti hiyo Musa akiruta andu Musa aruta andu ku kuma kuri aregani ndaruta andu kuri Farao kwi Farao ni murabii uriku ungiokire aruta andu kuri Farao gutire ati ucoke amahekirira amatherie matuike andu Ngai kirira giki uguo ni kirira taru kirira kiria kiaheanirwo ni kirira kiria kiaheanirwo ni Musa ni nikio giahuthikaga guthima nabii kana murabii no makana wa maheni ni kirira kiu no kio giahuthikire guthima Jesu kana wa ma na nikio Nikodema arera Jesu ni twi murutani umite kwi Ngai aramwira uguo niki ni tondu Nikodema ni uhoro wa Musa Nikodema ni gete atia ni uhoro wa Musa nikio arahota guthima koguo na uhonokio hatari Musa niho uragira tondu andu ayo othe uguo andu ayo othe a Illuminati na andu uguo ni mekwaria wega biu uhoro wa Jesu nikirona atiriri tareke ngwire ni mekwaria uhoro wigi ukigota maragweta Jesu no mu matingihingire ugite na nikio rakora atiriri umuthi twina kanitha ngiri tareke ngwire no ungigira kanitha Illuminati na ici ingi ndungikurana kihunjio nima ndungikurana yani ni undu umwe tofauti irokira ha tanjira atiriri riu angikorwo tuge mundu uria uthiite ukagira mahinya iria-ini ta brother uyu kuona haha aratwirorera angikorwo kihunjio na kwena thina Saimo angikorwo kihunjio ahunjagia ngina mundu wi gicagia toi uyu ahuthagira mahinya ma nduma akeriria kuhunjia take no we ni genuine no ndiramenya ni twakorwo twina ahunjia tuge aingi tuge twina hunjia ta 1,000 na 100 ti kana tuge 1,000 na 900 ti genuine ndiu nikio kiratuma wende kumanyihia 100 niyo makorwo atiriri mundu ucio ni urite ndiro unyite wega mundu ucio ni urite no urite ki na choro atiriri andu othe ni morite thiri urite yani ti handu oya tiwe ni urite igoro nyita yani kura gwake ndoi no he mundu aya magara kenda nimo moi no niki kiratuma atiriri aya 100 no gikompea kihunjio kia aya 900 kia iguru gukira kia aya gitondu makire na mahinya mangi marakate riu ndiakirega iti kihunjio kia Ngai kira kiroka ate iguru kira
yani andu aya ni oru no marahota ta kuhunjia Ngai te marahunjia Ngai Ngai ametikagiria niki kwanza ndobethera omeha hena tu ni ha handu hatukanu fiu tondu kiothe gikatia taru we wi muini niguo wini muini nyimbo cia kugoca he mundu wi uhutha na we ukona rwimbo ukaina rwimbo ukona nuronwo ni andu 100,000 mana ungiago kahuthirite mahinya ma kiria akaina rwa kigoco eritwa komage na arume rukagutha milioni 10 rwa kigoco niki kiuru niki kirathiki niki na nyimbo ici tareke ngurie ungigira nyimbo ici metha-ini we ni rona thina ungiona ndukime twina thina tondu atiriri kwahoteka atiriri rwimbo ruru rwaku ona runi rwa Illuminati ni haria we utari murihe koguo uria ni aramenya uria areka wira no we nduramenya koguo we ndura ndeyuritie uguo niki gitumaga andu nio makome very successful ahoi Freemason uguo ki umetiriri tarureke ngwire thina urokira haho no ngoro ngika kaundu na mundu ngike kaundu kaundu gaka twike the same kaundu gaka twike same ure succeed na ni jage niki kaundu gaka ithuothe tureka wambe unyite wega kaundu gaka tureka ni ga saitani ithueri kaka tureka no ni ndioi no we ni oi no kuriho atari uria oi ona ugika uguo ureka uguo goce Ngai tene Ngai uragocithia koguo wendo oi nikora nyita nitariri taru kwa muhiano he muthuri wiho wetagwo we muthuri njuge ainaga ati gikuni kungario kingarithio manyita gutorania gwake kwiriha kuria kumanite na watho-ini tondu ni Jesu kaimana kindu ta kiu uguo he muthuri nago uguo ciugo o icio he mundu wa Freemason ainaga uguo ndiganyita no oyo wa Freemason rugathi iguru oyo rutigũthie alafu ni ukoraga ati nginya we ina message deep na ile ugo kaundu kanini muno ikaugo kaundu haleluya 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 mwathania go ugakora karagerera guku iguru ugorora ukokoraria na we ndi uthiite haria mandiko-ini Isaia ati Gazedekia wa kinana agika ati ugorora gutire mundu rathikiriria niki alafu ri niki ugukaga overturn ni gukorwo na overturn prophecy nigetha maundu macio magaruranio niguo matige guikara uria matuire nigetha atiriri maundu maria marahucika kana maundu maria matarainio na hinya wa Ngai matige gukorwo methi to thaa ici nimo methi niguo koguo maundu maria matarainie na taru ukwanjia mai ona undu ungi ndarikirie kumenyana ni ndeyuririe uguo muno ri taru nona video teno tureka niwe ndengithi nona tu ruco tungiuka haha twambiririe kwaririria waganu na nirore platform iria ciothe ciaragio maundu macio wone uria cithi yani ukoraga andu acio meroragirwo no inye mwambie guka haha tiaga kwaria uhoro wa Ngai oi taru ugiona video ikinyitie 10,000 na tikakara ngora thaka ni uhoro wa Ngai na tika yani hatire kakara akiri bara nditu na noe maundu macio ni maregarurani ati ukorage video yo undu wa Ngai ne iguru ri ai katara digaruranitie tuikarire muno ni taru ke ngwire atiriri umenya ni kuri thina wena subscriber cigana 100,000 meri 100,000 ne video fatie kuonwo ni kuma mathatu ifatie kuonwo ni kuma 300,000 ru ukorage riri 100,000 nio mata subscribe te ru tumerage inyi murona na mutu subscribe igala nyita na ne within one day kana na thikũ kono mundu agekira data tuge wiki imwe kana thikũ ithatu uguo
ithe tutire na channel sisi thondeka to movie uguo naona movie kau kena thiko ithatu kena 200,000 kana milioni to yani to tugeta Tanzania uguo twana nginya andu aruraya urakora to tiri kugwa tiriri he mundu ogire Simon enda subscribe ro subscribe agithie urauga uguo na kwina mundu winite na tirwimbo rwa kugoca Ngai ni rwimbo rwa ngoma na rwina I think 7 billion. Can you imagine 7 billion? Ugo nikuga andu othe thingima. Na he mundu ndonire riri. Bado araina ona ti 7 taine rwimbo ruru na views cigana. Ndikane ni ndonete 8.6 billion. B kana milioni. B 8.6 billion. Yani ronetwo makona andu othe makacoka makerorera ringi. Population ya thingima niki? Niyo. Na mundu ucio hatiri handu agwetete Ngai. Koze raini la wendo. Oiga. Digarona. Yani hena undu. Atiriri by the way Ngai tuwe super. Niwe niki guthia aruco. Video rero rirwo mundu rahunjia horo wa Ngai hatari kakare na andu igana. Matai ndakwira mama tikinyete 100,000. Ndakwira ugu. Handu hatari kakara. Handu hatari kakara. 100,000. Ona nduga cia Kenya nginya cia ruraya handu hatari kakara. Hatigo ndekinyagia. What's the problem? Akire tondu tuyo thamaki tuini era-ini iyo. Kana ni undu platform ici no cia ngoma. No hoi ngoma no macirutaga. No mahingage. Tariu ukiona riri. He video ugitinda ugithara nduramiona. No he ingire hago. He video ugitinda ugitha. No he ingikaga thia yukaga haha iguru ukarigwo. Taruri nana ko ngiumira taru etotihena go horo wigi uthamaki wa thayo. Nana ko ngiumira mundu rahenania wane kumirite. Ukaimira mundu rahenania ukona video yake ni irathie. Aya na ithe uthamaki ndu muthiri umuthi. Temuri wena. Aca itakihinyete na twatariki macio. Tore ndu muri wena. Aca andu ndiro tariki 21. Specific 21. Aya. Twe by the way tutangia bado kana teo biadu. Ni mundu ucio ma kuhinga. Thina ni atiriri. Kila mundu hega kona ikitio. Riu ndungiamba mundu. Taruguri atiriri. Ucio ni ahenania itiguo. Niri tuge ituro riake ni gikuo. Niguo. Ituro riake ni gikuo. Tuge ni ahenia ituro riake ni gikuo. Ndirinda. No ituro riakwa kuruta wira mucibi bado no gikuo. Riu njire kana we ukumite wira uthio kamu. Naona riu ni haritu. Undu ngiamba mundu. Uhoro amba kuheano riu ri. Twi haha atiriri. Ati ni hinda iraya Ngai aturite akirite ki. Isaya 42:14 ni hinda iraya Ngai aturite akirite ki. Ati no hinda ni kinyu akae ta mundu wanja ekurumu Ngai akae niwe ugeire uguo. Ngai na ruo atia ni mundu wanja akirumu ria korwo na ruo tabo njire atiriri. Niki kiugo kia Ngai kirutaga wira atia kiruta kiheagwo hinya ni Ngai. Ngai agikira kiugo giake gitikiri na hinya ni giathie tiwe ina koma niguo akire agekira. Na nikio rakora atiriri umuthi uyu mundu arahunjia wa nduma-ini no arahunjia na ritwa ria Ngai na hatu ndu angika. Ndakwira ona hario kanitha-ini agugithina ekire maundu ya gwikira ho. Ona gukiri njigua ati mathikaga nyoka haria mathabahu-ini. Ni atigo ni tuthikite mahindi mandu. Mundu ukotha ko imwega. Tuthikite handu ndari mujengo. Niki? Ni. Nigetha haria mathabahu-ini. Tugiaka kanitha. Ndaiguire uguo. Ati mathiaga ukaneyo. Na ndacokire kuona o hau uguo ngiona andu maririte muno kanitha kuu to ni aringire. Na ni mahindi ucio ni uthi. Tone arika. Ni ndetigire kiona kwa hau. Wi mjengo. Kiona
Marire muno kigongo ati gina nduma gwagenera ho ngimenya ti roho no menye mahindi mari ati ha kigongo ndaine giki ngai ni ngwenda gukuonera we niwe waririka kigongo ndaine kiu ni ukuona ngai rorire zaitani haya by the way ndaiguire ati this is a true story he kundu mathia makaheo anga matumbe ma nyoka nona itumbi riu kana ria turikia kanyoka o ria karathikane nehetwo noguo kanitha waku uthiaga ukiandandukaga na riri hena riri afu ni kwageire thina ni kwageire thina kwa maundu maingi muno mekagwo mariko taruwe atumi tumagia ciana njogu ithiaga ku ruwa njuri horo wa njogu ni njogu njoyo ri ya githaka raka ndege bist yako itagwo njogu na gatheka tari innocent biu ndoga njogu ithiaga ku by the way ni ndiui toko cigithia cigaitirio he nyamu citagiririo cigeka ati ni ihuthika guthondeka ndawa wamenyeire ku we mo ni maundu maria mekikaga live no andu mangirwo mona atari kakara ndawa ciake cia kurevia tuge ni kuga ndiroiga ni cihuthikaga guthondeka ndawa athitango ni kambuni wamenyeire ku ukiota to ci ndi bata hakuhi mothe ugacoka mai maya maturikaga mai macio ni mahuthikaga na tukacibu tungi tukona hunjia marutaga ku tumarutaga ku na ndi kwari ugithi kwaniriria ndakora no mitugire ithi ino kindu ndaiguire ni riri ni ringi gwi thibitari very risky ona ungi mutumia angithi guciarira kuo mwana wake go survive ni 50-50 na riri kwi mocarĩ ciendagia mai taru iho mai make maya mathambia na mukiria ikashifio twakuana for 50 ka 550 ndiarikana mai ma kunyua rita imwe awethie mai ni muoyo rita imwe ya mai macio maguthambitie cimba magwika atia ni mahuthikaga ni andu gwikira njohi-ini na ngikiria njohi-ini itakiria niguo wohe andu kana no korwo wina gatuko uguo gaitaga hau kiria ugaitaga hau muromo-ini hau no kari ki shaitani aruthagia andu mawira maria moru biu na maria methithi atiriri ugacoka ugaita mai nigetha customer itingĩhĩtũka nduka yaku hau bara na ni ikugura ni ikugura ai ndingĩgura nduka ta ĩyo nĩkĩ niĩ ũtagũkĩmenya ũgĩkare ũgũra nĩguo mekaga ĩndĩ akũrie hĩndĩ ĩngĩ ũguo hĩndĩ ndakora supply indo nduka-inĩ nĩ supply indo nduka-inĩ ũguo ũkagĩra tuge iria nĩ ũkũgĩra iria ũtware gũkũ ũtware nduka-inĩ ĩno tukage nduka-inĩ ĩno mũthenya ũmwe gũtuĩka iria nĩ rĩathũka ndĩcokio hĩndĩ ndagĩrire na mũndũ fulani ngĩkora nĩ arekĩrĩte njuĩrĩ na ti cia mũtwe nĩ ciakwa amenyire na kĩ we nawe nĩ tondũ njuĩrĩ cia mũtwe nĩ cioĩkaine ciarĩ cia njegege kana ciarĩ ciaku ya gũtinda ũkĩũrĩrĩria iria-inĩ iria-inĩ ekĩrĩte iria-inĩ macio nĩ matondũ no iguaga nginya rĩngĩ andũ aya mendagia kahũa nĩ wanaigua kahũa gaitĩtwo kaigua thurwari cia thĩinĩ cia korona kana kĩrĩa na bado na mũndũ ũcio nĩ mũhonoku kwanza athiaga handũ athiaga ACK nĩguo nginya no ndore harĩa aringagĩrĩra hau agathigarĩra ĩno no thiĩ njorote nĩ kanitha ĩno koguo ndiratinda ngĩka atĩ ingĩhitha atĩ hau atĩ producer ngari hapo yani Saitani ndangĩkwĩra hũthagĩra tũnyamũ yani tũnyamũ twega nĩ tũnyamũ twega yani ũrero indo iria njũru mai mathugumo njuĩrĩ ngai mahĩndĩ nyoka ciũra no atĩrĩrĩ mũndũ ũcio aikarĩte ũguo na ndarorio nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ nĩ ĩyo mũndũ maũndũ maumanĩte na Ngai gũkira na nĩ rauga mwathani agocwo ni ta manjire atĩrĩrĩ afu nĩ meciria nĩ ũrogi wa meciria nĩ mũru gũkira kũragwo ũrogi wa meciria ũrogi wa meciria nĩ ũrĩkũ tarĩrĩ ũmũthĩ andũ makĩrĩ handũ
ati ne ngukingiro kanitha ni uboragwo na gutire mundu ngiciria aya na kurathi atia ona matitindanagirira na mundu ndagiuri tiri na kurathi atia ingira atia kanitha ngingira kanitha aborwo riwe tokoro twaria haha na muthuri ungituga atiriri he kanitha njui muhunjia ri ni oire mushirika na mushirika uyu ari na family riu makoragwo na mushirika uyu na andu othe ni moi uguo no mathia kanitha ucio anatigaga rugo ndia andu no makorwo mekite uguo bado nona hena undu urogi riu hena undu ungi niki mundu ucio areka uguo na ndakue bas that is the point na noe matha ni moragaga mundu kuhutia tiga kuna kuhutia niki giagerire kingi andu makauga ati ni grace ya Ngai yaingira na grace ya Ngai yaingira kwaji mundu anjirie gukua na watho wa gwitungira mundu mari etwira ni agwika agakua ta Anania na Safira koguo ngina Jesu okite na agathie andu no marakua no mararagwo ni kiugo ngi gwathire ni kiri thahu kia rugama hari hatheru Ngai no ukirakirire riria ngano yahandirwo yani riria thawani yahandirwo ngano-ini Ngai no ku ni yaugire reke ikuranire ru thino yothe niguo tuonete thaici uguo ndungikurana muciari na muciaro umuthi uyu ni ciana cigana iracokera haria ciaumeire ni mitugo igana umuthi uguo ihana ni undu wa undu ucio gukorwo Ngai akirite umuthi uyu ni undu igana mundu akorwo ikarite thi uguo na mwana wake ukona taru no igire mucii kwa mundu uguo urigwo kana mutumia riu kana mamu wako uwe kana sister yaya othe mekirite tunyatha tunyatha kana kiria tu hot pant othe na kwina mwana korari uguo ukona tari itheru na kwina mwana ni urakora nginya mwana ekirite decent kwe nyina na kwina kimwana ku gikomeire nyina ciaro-ini uguo na umenye riu nikiohete njuri riu ni njuri kirohoro ati ukorage andu ni marauga we are gays for Christ na mundu ucio eho muoyo ni ruwe undu ucio ni tumaga athisti magie na hinya wa kuga story iria ciari njamba ati thanduku ria mathani ria thungukire itura ria Jeriko rikigwa no icio ni njamba mathani mariku bamunaga na mutikiri kada donire ma ikiugo guo TV ni international angikorwo ni kuri Ngai itanarikia cio no akorwo yonanitie ngigwa thithi haha na ndetigirire niwe niki taruke ngui atiriri ndangikua mundu uyu tamba nguire na Ngai agikira uguo ndangikua tondu mundu uria ugaga gutire Ngai na rio gutire watho ni amwe for real ni kirimo nikio kiuga gutire Ngai atiriri o tore Ngai atura muoyo no guo kiugo yake gutura muoyo riu ri kiugo gitire kuona Ngai muoyo utingithi uguo koguo mundu ugaga watho wa Ngai no wathirire meke ondo kimwe no riu ga gutire Ngai Nuna ta Ngai angiria ati tiru muthi uyu akiri mutino munene ukumira niki umuthi tondu ni turahe andu watho ni tuheanaga na nditi yo guo niki Ngai acokie mugambo Ngai umuthi acokia mugambo gukiri andu ukoiga mari kuo makuite kana mari guku teme guku magigate guku makierete guku ta ng'ombe akiri thimo 37 kiri aita gwatia thaburi 37 haria kenda tugutigirie ihinda inyinyi uria mwaganu acokiago ati ukamwetha wega biu na ndagakorwo kuo taru thina guku uguo kada ihoya na guku uguo kiria
Ki. Mujogi wana huko uguo. Ukora nduramuona ngina ni uthire gwakira nduramuona. Yani atiriri ndero nyite wega atiriri Ngai ayori yuka kuhingurira kiugo no ekuhingurira tweka athia ni uhoro wa thikiririo uthikiriria tu ti gubuata guthikiriria andu maigua uhoro uyu Ngai ni wika athia andu maigua uhoro uyu Ngai we mwenyewe ni ukihingurira kiugo riu thina atiriri umuthi uyu wi andu matikumenya na nona ni ta hindi ya Nuhu ati andu ni merwo maume Sodomu mauma uguo mwaki uri mauma iguru niguo hindi ya Nuhu andu ni merwo maigire thabina kana make thabina matinaka marega mbura makorerera niguo uguo noguo gugathie toria turuke gwire riu kigo ni umuthi uyu wi gikiro hinya kigo gikiro ki hinya Ngai no ogana ihunjia na magirara kigo kigikiro hinya gutoromia atiriri umuthi uyu andu maikarite atiriri maikarite uguo maugite ta kigo giathirire ati kwenda andu atiriri mundu aja gubuata watho kana mundu amenya hari akinya ndagacokage thutha tondu mundu ndahuragwo agicoka ahuragwo agithii haria wakinya ndugacoke na thutha thii ngina urikie kuhota gwathika na watho ni mwega muno Simon naki watho ni uri process uhingagia step by step na ndurio tondu ciana cia Isiraeli cikirutwo Misiri ndwecirie ni cio watho ciathire gubundithio magithi kuingira Kanani matihingitie watho othe makinya Kanani niguo mahingirie wothe koguo he maundu o riu tuking'ang'ana uguo he maundu na ninjugaga he maundu mategukorwo andu mahingitie no matirorio ngina riria tugwika atia ngina riria tukuringa murimo niguo gwika atia andu mangiuririo taru kwa muhiano he maundu maingi taru hiria Nuhu no gutiranagia ati mundu aruite to Ngai ndarehete ki irua no Ngai ndete ati ndoi irua ni ari uwi no ndakire atia ndarehete koguo watho ni uri mitaratara ugathie ti umuthi ati umuthi uyu ati urenda wajie gubuata watho umuthi tugithi mumaraya umuthi uti wajie gubuata watho atiga mumaraya ati urenda o umuthi igwe gete mundu ndungicirithio atiriri ati umuthi urajia kwirwo ati tiko recirio horo ucio ni uikaranga niguo ni uikaranga ugiathikaga nigetha meciria mathi matherete tondu menye gukinya gikiro kia injiri iti utige gwiciri kwihia umuthi uyu no utige taru tuge horo wa riri tugerethani taruge ria mutiro retha batu watho ugite ndukarute wira ucio no hote gu stop kuma tha ici no no meciria maku no mareciria kaundu muthenya ucio na ni uru kengi wira ai kauga gathe ini kana warie ndeto ciaku kaundu kauga gathera baadaye ni uikaranga na ndugukorwo ukiurio ndigona nyita uthiaga ikinya waikinya no ndure wa mbere ni gutiga muna ni riu na mwiri ndugacoka kuruta wira ruwe wathi uikarite oi wathi ukurite wathi ukahota ngina riri riu ngina meciria magakorwo ni mahota tori ukumenyaga utuku ni gwa gukoma ukamenyaga sande gutikutagwo wira kana thabatu no noguo no ruwe ndukianjia kuuga atiriri na wicirio no gwicirio no gwicirio ti uguo twanjie maundu acio na ndauga ati tuthie step by step na ngakora riri urakora ugiukirira uguo ni andu aria marauga ni a Jesu no Jesu no ugaga ndugecirie ruwe mundu ni ekire ni ndirarwa na mundu ndageke riu andu marugamaga na ria ndiko riria Jesu ngiri ati ndigiri igikigwa te ndigiri ucio kiri ndigi kugwa kiri undu wa mutino
Umuthi ekirithio tuigũithagia ndigiri rũĩ ndakora reke ngwire he muhunjura njirire Jesu ni unire maathani mothe marĩkũ ni arutire wira Sunday na maundu macio wanatarĩria ũrĩkũ ngarũria atĩrĩrĩ Jesu nĩ auga ũhone no akũhonia niwe ũcio kũhonia nĩ wĩra waũ wa Ngai arabu nĩ ũgirĩtio wa wĩra wa Ngai no urute nĩ ũtakĩgirĩtio nĩ rĩu andũ arĩa tuge tunyitanagĩra na aregi watho kũhũra Jesu rĩu ũgacoka ũkegerekania kuga atĩ Jesu nĩ aunire watho na ndaunire akiunire atĩa angiuna atĩa watho wa ithe ta nĩ njĩrwo atĩrĩrĩ nĩ watho ũrĩkũ-inĩ tondũ rĩrĩ Jesu rĩ nĩ gũthitangwo athitangĩrwo atĩ nĩ aunĩte watho no amacirithia no ahotaga nĩwe kahe andũ ahotirwo akĩrwo nona nĩ ũkunire ona nĩ unire he andũ acirithirio akĩhotwo na rĩu ũrenda kuga ũmũthĩ ũyũ tuge kwĩna mũhunjia kwĩna mũhunjia ũraigĩrĩrwo kĩndũ ekĩte na mũhunjia ũcio mandekĩte ũguo ũrenda kuga rĩu we waumĩra ũgũka kũnyitania na andũ arĩa marauga nĩekĩte ndũgũthikĩria side yake no nginya mũthikĩrĩrie rĩu andũ arĩa mokaga mathithi hakaga Jesu nĩ moigaga atĩ nĩ aunaga rĩu unyitanire nao kuga nĩ aunaga no menye amoria ciuria matiahotaga gucokia no na arabu nĩ mekĩraga irĩra cumbi nĩ mekĩraga irĩra gachumbari atĩa kuga atĩrĩrĩ ti ũru kwĩhĩta na thimũ ĩno no nĩ ũru kwĩhĩta na mbia iria ci thĩinĩ kana nĩ ũru kwĩhĩta na simu card kenjuge ũguo na thimũ-inĩ tũtige na mbia nĩ ũru ti ũru kwĩhĩta na thimũ no nĩ ũru kwĩhĩta na sim card ĩ thĩinĩ no na rĩu hena rĩu maũndũ ta macio nĩ arũaga namo gũtirĩ ũndũ atĩ Jesu atĩ aunaga wa watho nĩguo nĩ gwĩka atĩa ta rĩu rĩ tondũ mũthĩ ingĩrũgama na ũmenye andũ a maheni nĩ oru ta rĩu gũka kwaria ũhoro gũkĩrĩ mũndũ ugaga nĩ maheni no ndarauga nĩkĩ atĩa kana erethere atĩa igonyita yani kwĩ mũndũ ũkaga akauga nĩ maheni na no kinua tu na andũ arĩa marabinga a maheni nĩguo maugaga just nĩ maheni no matiugaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa haha na haha gũtirĩ ũguo nĩguo Jesu athitangagwo nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ akĩũria we ũhonanagia na hinya ũrĩkũ kĩmeranire kĩ ndĩmũrie ũbatithio wa Johana waumire kũ na tondũ ndona nĩ mĩkora nĩ yacemanire kĩrana atĩa tũngiuga Johana ti wa Ngai kĩrĩndĩ gĩtwanũre tondũ nĩkĩo Johana wa Ngai na twathikĩrĩria yani twarega na twamwĩra nĩ wa Ngai atũrie twakĩrie kũmũigua nĩkĩ rĩu tũgĩka atĩa ici na nĩ cio anja igĩrĩ tũmwĩre tũtiũĩ kiuga tũtiũĩ arĩ ndikũmwĩra ndiganona tondũ andũ aya nĩ kwĩhithĩra marehithĩra mena ũhinga na nĩguo ũhinga ũcio nĩguo ũmũthĩ ũyũ tũrakuoti tũkĩenda kũhũra ũhoro nĩguo tũrakuoti tũrĩu ngũria atĩrĩrĩ Jesu aramera atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ moiguire Musa niĩ mwanjigua andũ acio nĩ maiguĩte Musa kũringana na statement ĩyo matiaiguire Musa nĩ kuga moigaga nĩ maiguĩte Musa no rĩu atĩrĩrĩ andũ aya makĩhũragwo atĩ nĩ andũ a watho ũguo matiiguĩte nĩ gwĩtua metuaga nĩ a watho no ti a watho koguo Jesu ndarambicana na andũ atĩ a watho nĩ andũ arĩa metuaga mena watho ndigona nyita na nĩo aramera atĩrĩrĩ mũngĩ understandĩte the true meaning nĩ atĩ Ngai ti thakame endete nĩ kwĩhokeka mũtingĩtuagĩra andũ cira gĩthemba kĩu
Ngai ti thakame ti mahaki ni kwihokeka ti mahaki ma njino Ngai akenagio nimo no ni wihokeku ati riria Ngai riria ugwathwo ati Ngai ugaga ati no uthinje kana uthi wiki kana wiki wi ndaigaga uguo ni kwenda thakame niguo ti thakame ndaga ti tondu Ngai ni ugire ati ti ati mai maria me iria-ini no matuge thakame na huthire kogo ti thakame ndete ti thakame ndete ni kuyoka ati no nyamwira nene atundire mbogo ti no mbogo atundire thia nona uguo koguo ti tunye mutu arenda ni uihokeku riu ri koguo twakorwo twina thina ha tukona Ngai we mwenye yakira ni haingira undu wa kuonaga atiriri gutikoragwo maundu ta mariku yani kiugo kia Ngai kianyararithirio biu umuthi uyu tariu nona kuga watho no wathire ni crime ubatie gukua no umuthi uyu nikio kihunjio kia andu aria honoku yani ndikarona andu twihanene muno nderu atiriri agikorwo watho no wathirire twibatie kwareria horo wake atire na aregi watho ni mageragia gukumithia Musa muno tondu ona muthuri uyu gwitwo Paulo ikarari muthuri ne ugaga ati riria ati hindira watho guthomo andu mahanaga ta makuhumbirwo na tama no menya atiriri riria uhoro wa Paulo guthomo andu mahumbagirwo na tama ni just opposite wa uria wathomo andu makahinguka by the nyabe ngurie kiuria turari na kio haha ri thini wa Biblia ni andu igana Ngai aririe ti through kiria we mwenyewe tondu ambassador Kim aranjirire Ngai aririe o Ibrahimu tu twina Adamu hatari kuhitukira kioneki kana ki ti kuhitukira kioneki we mwenyewe Adamu tugoka henda Ibrahimu Ibrahimu uguo tondu niwe aria atatu mokire hendu aria atatu mokire eri magaikuruka Sodomu gucina amwaki abata acio ni araika ucio Ibrahimu na Musa ambassador ajire Musa aragerio ni muraika thomera ndari 12 ndirathomire ndirero ndiramaanisha Ngai we mwenyewe ndarauga njaragia na ke tugicokanagiria heifu ndiratarurirwo na ndirarikanire ndirarikana uhoro wa Musa ni direct ndiriro tikwira maanisha uhoro wa Musa ni ukoragwo wi direct ni thina Musa ndiriro ni man ndiragwo ni onire mugongo wa Ngai anyway uhoro wigie kirira kia watho Ngai ndangiaheanire spiritually ndiriro ni muraika wokire niki tondu nigetha ugie na kiroho ubatie kufuata uhoro ucio kundu ngiukorwo ukite kiroho ndigonyita tondu ndu ucio niguo ubatie ngina guthima kiroho maroho naguo kundu ngiukorwo ukita na kiroho tigacio he mundu ngi waririo ni Ngai direct uguo direct uguo gutiri eguo imwe kwa imwe aya ngi ni cioneki roto na araika ona Elija ndaririo no gucokanire macokanagiria tariu Musa na no Musa no macokanirie biu na Ngai biu biu nginya haha aramurakarira Ngai akamwira gutha ihiga na no ti kioneki ni mugambo purasi andu othe bari Israeli yaumire Misiri bari othe ya Israeli yaumire Misiri yaririo ni Ngai nginya Musa egwa Firauni ni thiti Ngai wa mwiraga ikona ni ugithoma ni Deuteronomy ugithoma Deuteronomy 8 uguo ni ukuona riria ciana cia Israeli cionganite kirima-ini ni ciaririo uhoro wigie mathani maririo the makeiguaga
Ni mugambo wa Ngai. Ni Ngai we By mwenyewe. the way. Ngai we mwenyewe. Tathikiriria. Thama twendi roiga atiriri. Nini ndi Ngai uria wa kurutire Misiri. Bũrũri wa Misiri. Nyumba ya ngombo. No rera. Ni Musa eraga. Aca. Nĩ ciana cia Isiraeli. Eraga othe. Tukanagie na Ngai ĩngĩ tiganie. Mathani macio agũkwaria ũguo wothe ũguo aririe akĩiguagwo nĩ andũ othe. Rĩu hau ndarĩ Ngai. Nĩkĩ? Hau ndaririe ningĩ. Hau ndaririe. Akora nĩ gũthũku we nginya Adamu ndarĩirio. Kana Adamu ombirwo nĩ mũraika? Nĩ tũrĩ ũkahani nawe na ambassador Kim Kim. Nĩ niĩ rĩngĩ ndĩ haha ndĩna mũndũ ũrĩa ndĩrahotithia ndaga kwaria mũno kĩrĩa. Ndũkaerwo atĩ kĩrĩa? Ti atĩ ndikerwo. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ wĩta host. No nginya ũrore mĩtaratara igana ũna. Mĩtaratara ya wandĩki marũa. Umenye atĩrĩrĩ tarĩu he ũndũ ũngĩkira mũndũ akuria atĩrĩrĩ ndũngĩkĩhostire wewe mwenyewe igua andũ magĩkwandĩkĩra ũguo. Nĩma nona. No ũmenye atĩrĩrĩ ngĩoka anĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene wa mũthingi ta kĩrĩra kĩa Ngai na wathani nĩguo na nĩ marĩa maneanirwo kũhĩtũkĩra guoko kwa Musa. Gũtirĩ kĩndũ yani tũtirĩ na yani gũtirĩ ũndũ mũnene na ũndũ ũcio tondũ waheanirwo na njĩra ya thĩ na njĩra ya direct yani ũndũ ũroneka ũndũ ũcio wigĩtwo nĩguo ũbatiĩ kũigwo ta mũthingi harĩ maũndũ mothe ũgeragie maũndũ mothe na no ũngĩka ũguo nĩho ũkũhota gũkũrana Biblia nĩ nyongerere maũndũ kana ti nyongerere. No ũngĩkorwo ugaga kĩndũ gĩothe gĩoka ũkauga na ndũrarora maũndũ marĩa ma mũthingi nĩ ũrĩonaga ta kwĩ maũndũ Ngai acenjirie. Na wambe understand wega atĩrĩrĩ Ngai akoragwo mũkinyanĩru na Ngai nĩ perfect piũ. Ngai nĩ perfect igana kwa igana. Na kiugo gĩake nĩ perfect o ũguo. Koguo Ngai akiuga ndũgeke ona ũndũ ũcio akoragwo aũthimĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Akoragwo ageretie na njĩra nene mũno. Koguo Ngai ndangiuga atĩ tuge mũndũ tuge rĩrĩa mũndũ aroira ndagathiĩ kĩgongona-inĩ acoke akirange uge kana athiĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩguo. Na ndũmĩrĩri ĩno ya kuga kana ya mĩtaratara ĩheanagwo direct nĩgetha hatigakorwo na rĩrĩ no ndũrabatarania gũtaũrĩrwo nĩgetha ũnyitwo nĩgetha rĩrĩ saimo hangĩkorwo hena mũici ndakanauge ndiataũkirwo kiugo kĩu gĩa kwaga kũiya kũu kĩheanĩtwo ũndũ mũici kũnyita gĩkaheanwo ũndũ mũmaraya kũnyita nĩguo kiugo kĩrĩa kĩa watho. Koguo na ndanakwĩra ndũkanetĩkĩre haha ũguo atĩ mũndũ oke agũtaũrĩre ũhoro wa Musa nĩguo. Musa akĩrwo atĩ angĩkorwo erĩtwo iritho rĩhumbagĩrwo ũguo hatiramaanica ũndũ ũngĩ nĩ ũhumbĩre ritho. Angĩkorwo nĩ kũruta ritho ũrĩige thĩ ndiramaanica atĩ ũke ũrĩhumbĩre nĩguo. Nĩ gwĩka atĩa atĩ kana tarĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩguo atĩ nengera cia maitho nĩ mũndũ ũrĩa augaga ũguo nĩkĩ andũ maugaga atĩ nengera cia maitho nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ mũndũ akoragwo agĩtia tuge ta ihaki nengera cia maitho nĩ ihaki nĩ ũĩ kũringana na watho mũndũ ũrĩaga ihaki abatiĩ kũringia ekĩtumumu. Tondũ rĩu ĩkoragwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũkorwo kiuga atĩrĩrĩ wende hahinge maitho nĩ ũgũkorwo kiuga ĩticio cia maitho. Koguo nĩ ũhinge maitho nĩ ũhinge maitho wĩtue ndũnona. Yani nĩwona thigari cia traffic mũkarĩkia mũitumumu na thigari cia kanjũ ni weka yindiria na ngari
no mũbarao kanaguo yendithia na ngari atiriko ka no cio no ti othe ikwa andu ega muno taru ni ndugamiti maita maingi muno taru ngithi na guku uri arugamagio ngamera ni njihuru to ni njihuru ndirakua ni kuriega tondu mbitiriri mari thina tarura muthuri agithi gukunyita wa traffic ni abatie kwikira ka police check kanyamu kare ga police check wende kirite no ni arakunyita na ni arako ndona bica fulani nyambe nyingirire uhoro ucio hanini ndimokirire muthigari aingirite ngari ni ya mundu haha mbere ambagie kuhura ndereba ndona gathigari kau muthigari wa Kimbo ka video kau ona akirikiria ga taxi ona video athikiriria no kimona giki kira mutongoria ni kirahitukirie muthigari no we ngari ona atwarithie to athie nayo serious aya no riu no gucirio nikio ra gucirio tene ndari gutiari uguo ngari ara Mercedes cio raundi ndi ndatwarithie Mercedes tene gutiari uguo riu muthigari no oke we ngari athie nayo serious ena rutha riu ni na no ni hena gitumi no riu acio ona matikoragwo na itumi njiganu riu ona tatigo uguo muthigari age taru kwa muhiano nyume tuge njoro nyume njoro thaa 10 ona muthigari ndugamite ingirugama tondu atiri urarugama na renda riu aje guthunguka hau urandu na mahitia akoigia hau ithaa rimwe ambagie gukwiranga maguru na hindi yo acoke ikarangite ta ithaa rimwe kwire enda ukaruga itha mundu akaya kurire ngari ino ka niki na mama mwe matura na thina ugacoka riu ugakora ati ndio cio marahingirwo nyumba ati na mundu ni andikitwo ni thirikari tutige na uhoro ucio no twarie tutige na uhoro ucio riu ri mahaki niguo matuma mundu ore maitho na obvious ona hindi mundu okoya ihaki oyaga ihaki ahinge maitho niguo ugo atiriri yani riri tuge atiriri he undu gwikikaga wana yo utua ndiugara utua ndureki kaka niki ubona tu ndureki kaka niki guthiaga no ni mukoroko tondu riu yani undu ucio tutokoragwo kiwona koguo fati kwenda na kuhura ki riu maitho makoro matiragute matiraguteithia niguo koguo mitaratara ya watho ehanitwo direct musaragerio direct ndi uhoro ucio ndi uhoro ucio ungitaurwo yani ungitaurwo atia no uhoro ucio niguo wa mbere uhoro wa mbere niguo fatie gutaura wa keri ti wa keri utaure wa mbere uhoro wa mbere niguo ufatie gukuonia dalili umenye wa keri uri uguka igaranyita andu manyite wega taru ngigutha mundu giboko kia mbere yoguo mundu ucio ni agia na kuru gia keri uri kiroka ndigoranyita niguo koguo watho niguo ufatie gutaura injiri niguo nigetha andu mamenye tiriri ni atia ufatie kugera hana riu agikora twikite uguo utingire na gay for Jesus niguo no ru maundu macio mothe marekeka ati tondu Ngai ni ahingi ni akirite no ru ihinda ni rigukinya Ngai arie na Ngai kwaria au niho andu makanjia gugia gwetha andu angi mato mamage riu niho makambia kwiyetha watho-ini riu no menya tiriri no mundu uri huthagira Ngai no hingire maitho andu watho yani no utigi andu ari othe mundu ni innocent no ru mundu othe utari innocent uthakaga na uhoro wa Ngai unigiria pastor fulani bishop fulani bishop apostle fulani acio othe na ni mundu uramenya ati mundu uyu ndaragia uhoro wa ma ni kuhingica gandu acio moka mekete atia no menye ndo mewa na tondu ariri ruco taru nona mundu ucio o ucio roga give for Christ agikora ugwatini pio ati ni gukua rakua ambagia kuhera mehia macio ona tari theru ndana huthira nyoka ndana koma na rume Ngai ndekera uguo nona aikoro fiu maundu macio ni mega ri riu ri thaici ri for example na ndirakwa ni ukua ri ugikorwo fiu ni uramenya ati ni wikarite wega ri ona ukorane no gwatire ungika ri to kwira Ngai orio kwenda gwiyete no ruirie ni ambe here he kahinda tu kangi na hindi yo araugaga yes for Christ
Mundu agoka athiite tareke tume tuthii tuthiko ende tuinuke serious ni o kindu kirangia no kahoma gatume tuinuke nigetha Rure he undu ngituraririo hanini no ni twaritie horo wigi tithe nawe no ndiraiguire ati ndwagirwo ni kuruta tithe no ambassador Kim ndimugwestaga tondu nawe ni gwetaga video ni ciake niwe na ndana muri ha muri eri ni 23 Mathayo na New Testament rakiuga tutigatige gwika maundu macio ndirirwo kuruta tithe ri na niraugire wega atirigerethera wega as long as the law is concerned tithe iho agikorwo watho no wathirire ndirirwo ndwagirwo kuruta kindu giothe ati ni undu wa watho wagirwo kuruta more than 10%. Riu hau no gũborwo ĩrĩa kwĩrĩa atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũ aruta ite cia Nissan wona igatũ bomu ndĩreciria arenda gũkua andũ anyinyi te mũndũ aikarega bomu gake arenda gũkindĩra andũ aigatũrĩa tũcoca arenda gũkindĩra andũ ĩni ũngĩona mũndũ aheria ite ĩtikorwo cingayanio wona rĩu street yo kenyoroku ũũ nginya mũico ũũ gĩtiganĩtio ũũ mũndũ ũcio eka ũguo eke athĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri yakue andũ erĩ tegete gĩa thutha ũgĩona gĩtĩ gĩa thutha gĩkĩiganaine ũũ kĩa Nissan tikorwo ũguo ithatũ hau ndũcigananagio ũngĩkora gĩ straight ũguo ndũgecirie mũndũ ũcio akĩigĩte kĩnyorokete ũguo nĩgetha akue andũ erĩ arenda rĩu gũkua andũ ta atano hau na akongerera tũbaũ tũngĩ gũkũ na mũndũ ũcio no aratũiguithia gati menya atĩrĩrĩ koguo ũrehererio tithe tondũ na menya ĩyo nĩ limit Ngai akĩte we mwenyewe ithabu rĩa Ngai ũkehererio 10% ũkehererio ũrute 50 urutage 2050 ngina 80 uguo rucio ni utunyani ni ta riu ndarakena riri ta riu he muthuri wa hunjirie handu uguo reke ngwire ngigua ndamaka niki hunjirie riri na rora microphone kindu 20 rora mic kindu 2014 umenye rucio no andurire ngira ndirikanaga augire atiriri nona hari ha maita igana ingĩ ciara 60 na ingĩ 30 tamaka ekwira shirika atiriri ngĩiguaga rĩu ndĩ hau yari kanitha ndĩ nja na ndikarĩte broti na rĩu ma speaker iragĩcigua atĩ ũngĩenda kũrathimwo igana kwa igana ũbatiĩ kũruta mũcara wothe ũngĩenda kũrathimwo 60 ũrute 60%, ũngĩenda kũrathimwo 30% ũrute mũcara waku 30%. Rĩu we nĩ matua maku ũmenye ũrĩa ũkona rĩu mũndũ nĩ ahotha ciothe serious terathimwo igana kwa igana nĩ ngũigua mũndũ akibatĩrĩ mana mũndũ ahĩnjĩte nginya akaruta magego nĩ ngwĩ sacrifice mweri ũyũ ati nona ndũrĩa ndathimĩtwo nona mamuhunjia witũ our mom our dad eke ngwĩre maũndũ marĩa tuhunjagĩria arabu we mũndũ ũcio ndiangĩtie maũndũ maya mũno hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo mũno atĩrĩndĩ ũguo nĩ ndĩrang'ethera ahunjirie ndiona ndiuga ahunjia nĩ ũru mũhunjia ũcio nĩwe watũmire menye nĩ kũrĩ kwanja nĩ watũmire menye nĩ kũrĩ thĩna na ahunjia tondũ mũhunjia ũcio itarĩtie nĩ amakaga ũũ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ na mũhunjia tũtirĩ twaria nake nĩkĩ thĩna no nĩ aranjia nginya kwĩra mũndũ twĩ nake atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ti mwega na tũtirĩ twaria kĩmenya na maroho marakũgia we marakuonia tene nĩ tene gũtanahĩa tondũ andũ acio nĩ marutaga riboti tene mũno magakũmenya yakoragwo akũmenyete nĩ magakũmenya niĩ gũkĩrĩ andũ marĩ mamenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka itarĩ ndĩreciria niĩ ndũreke ngwĩre Rujo niĩ tũgathi kanitha wa mũtumia fulani kumbe rĩngĩ twaingĩra mũrango-inĩ nĩ amenyire andũ aya tũtirĩ hamwe tũgĩkĩingĩra no amenye rĩu mwakĩingĩra mũrĩ kĩrĩa andũ ayani mwĩna karĩtwa mũheagwo harĩa mbere rĩu twathire tũkĩheo harĩa mbere tũgĩikara ndakwĩra mũtumia ũcio agire thayũ rĩu rĩ o rĩmwe ngĩnotici nĩ ũrĩa warora mũndũ ũguo ũnotici kaũndũ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aramũrora kainama ũguo ũkona nĩ agire thayũ piũ nĩ ũrona mũndũ agĩte thayũ biũ na nĩ kaũndũ ndanotire wĩtĩkie kana ũrege twarehirwo tũtainĩte nĩgĩ mũthiĩ ĩni nĩwe mwene akĩrĩwe mũhunjia mũtumia ikarĩte harĩa wainamagĩrwo nginya nĩ arũme akĩaria inyuothe mũrũgame kana akwaria mathaa 10 atĩrĩrĩ
Mwarihiro mugithie. Twarehirwo tugithie. Gugituika ati reason ni riri ati tondu aya marikia ri muhunjia ni uraingira na no menya ringi muingiraga riu kwendia andu guoya twina ihenya. Twathite tukamera twina ihenya twikoragwo kindu ithaa rimwe. Ati aya marikia muhunjia ni uramba kuingira na ingira ni akuhunjia makiria ma ithaa rimwe. No riu tutingieterera. Riu ouga no muriho ni uraigua uguo. Kai koina kungihuthira ndeka cigana? Ndeka 5. Ora ithano ti nyingi tondu tungiakirwa ukirai mukirie muhunjia. Mutumia ucio ari na wazi my friend. Na niki agitukuranire he andu ko bado mutumia ina magiro hau uguo he andu ucio ndirakwira no na akiaria ngina agakuo akiaria andu othe ona akorwo akwaria the whole night ndonaga rume makimuinamiriro agithie kwaria nake haria ati mam nonsense ni mamu wake mamu na nginyora ni mamu wake ro afu wi na nio ni rogi munene we acio mohetwo hakiri taki no andu ino heka video ndirarekondire ruco ndirauga atiriri na ni ndire muhunjia ndagwetire na kaundu kau ni ndarirwo andu ni mohirwo hakiri ngiuga atiriri andu aria me dini ni ri na ti othe ri na nie mundu ndakanone ta nyingagirira dini twaragio horo uyu nigetha tuhote riri andu mahote gukuuka meciria ngiuga atiriri no na thaa ici ugithakana ritwa ria Ngai na ithi gutiri mundu rathakana watho na akagwa gutiri watho gutiri mundu murakia tagerio thake na pastor wa mundu kana kanitha wa mundu na riu ni gukagirirwo kira we eno edia kuonirie nginya message ndera gondute kiremba mutwe njoheki na ndiri mundu ngwetete why is this kotakiuria we Ngai ni urathakirwo andu matiroria ona ndungitinda ni muhunjia gwetwo ona no uthake na rito ona ni kuri mundu ungiruga muge gutire Ngai ndaroria gutire kiria no ungihitia uge gutire ruco gutire muhunjia witu for example tuge we muhunjia wa andu gutire mundu muhunjia ta ruco we ungirumwo taki ugitagwo na menye acio marakuruma ati ni ahonoki abo ari arafu riri kana uge atiriri muhunjia fulani ni ngi au na niguo atari kio kiugo uguo ni uramenya ni akuritie orana kuhoya kana uge atiri muhunjia fulani ndahoyaga Ngai people are so yani ni ndiwe ni kiandu mekiruro meciria-ini ruco what are we going to do ni gukundiko kiu ni kio hoki mbere kira andu marabatara kuma inu ni he muhunjia njui na I'm sorry to say this no ni yakuire ni gukwira ritwa riayo jana yo yabaga kunywa njohi no na ingira haria kigongona-ini yariraga magathira mwiri no na shirika bakora ciothe na ni njohi yahunjagia hindi yacuhite na turathi ngauga ati aya tiwana egacirugire ikauga tukue twambate ni gukirikira kuringana na kihunjio kiria kuhunjagia na jana yo ngwire no yakwirire ku kwa muhiki ni gukwira unjire kana ni umwe tuma haha na ucio ariraga haria kigongona-ini to ni ndanathie na riu ri no reke ngwire no na taru andu mahotha ndio ndakoragwo zimba riria watinda waturaga urumanirire naini mwi haria mbere ri ni ukuigwira aratake aria muguthiete na watiriri aini ndi muthimithagia nyama naki anjohi riu tena ki muthimithagia nyama na njohi na kuria muguthi na tena ki kama kai maguo muthimithia nyama na Kenya Ngai wewe ukaigwa ndaturi kuga wewe ati Ngai amirathimite na macui riu macui ni ahiki no ndakwira andu acio mararira kanitha-ini na wamirora biu ni undoga gatari ngoma umenya na thina ai no already taruwe eto tifati gufundithia andu marumirire Jesu andu makiru magifundithio kurumirira ngania very true that is the point no ria Jesu ugire ati thimu tu andu othe acirika akwa Jesu ndari na mucirika ona umwe tondu atiriri agiko Jesu ni arauga tutikahoere bara muhunjia waku akuhoithiria bara we ukahoya Jesu akauga tutigetane baba muhunjia wanyu akwira umwite baba ukamwita Jesu na mam yani muhunjia waku na Jesu no honokagio ngi ni Jesu ni muhunjia
Akonokia nĩ kĩena kĩo. Mũnjere ũhonokagia Jesu. Mũnjere no ũhonokagia Jesu. Andũ aitũ tigai ũrimũ tondũ rũciũ nĩ ũrimũ. Na nĩ by the way ũndũ ũmwe na njuge ũguo. Na nĩ ĩngĩ nĩ njugagwo twĩ na hunjia amwe makanjĩra weca imo tondũ ũkoragwo wĩ mwena wa Arusho. Nĩ na nĩ tũkwarĩtie ũguo tũkoga ũngĩrũmĩrĩra maathani maya twaragia ũhoro wamo no ũhote kũmanyita wega gũtirĩ mũhunjia ũngĩ gakũhĩngĩca. Ona ũmwe. Arabu rĩ nĩ no ũhoro wa watho. Ũmenye watho ti ndini ĩ. Nĩ tũtũrĩte ngina tuge ngina akorino-inĩ. Wakora atĩrĩrĩ. Ndũngĩigua rwĩmbo tarwa tugeke gwete mũndũ mũtaro wa gacathi. Iria inaga. Ndũngĩ? We. Ndiganyita. Na hĩndĩ tuge ũrathikĩrĩria inoro kana station ĩngĩ. Yahingagwo. Yarĩ ya news. No rĩrĩ. No horo wa watho wĩrĩrĩ. We ũpenia atĩrĩrĩ. By the no thikĩria rwĩmbo rũrũ ũthikĩrie nĩ atĩa mũndũ ũcio arenda kũigua. Tiga ũguo. Watho nĩ ũkũhete freedom ya gũthi. Yani ũkĩruta no horo wa watho ĩ. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũigua ũrimũ wothe nĩgetha ũhote ũmenye ũrĩa kũhonokia mũndũ ũcio. Oh, very true. Koguo wĩ open. Ndũrerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ũbatiĩ kũigua. Nĩ ũrĩa hau ũguo ĩ. Ta rĩu njũria atĩrĩrĩ. Mũndũ mũna akĩina rwĩmbo kauga atĩ harĩa Mũrang'a roundabout-inĩ. Wa mbere roundabout ĩyo ĩho. Kandi rĩho. Ĩho. Rĩu roundabout ĩyo nĩ maheni. Ti maheni. Ati gaturi ni kuri orogi. Ũhoro ũcio nĩ wa makano wa maheni. Turiga gaturi nĩ koĩkaine na maũndũ macio. Rĩu rĩ. Koguo atĩrĩrĩ, rĩu turenda tũteanĩrie maũndũ macio mothe aroiga rwĩmbo-inĩ rũu. Na maũndũ mena ma. Na me atĩrĩrĩ. Tuge ng'ania ĩ. Arainĩra njeri. Yendoka gũkũiyĩra na ndingĩgũtiga njeri. Arainĩra njeri. Nĩguo. No he mũndũ ĩ. Tuge kwa mũhiano ta mũndũ gwĩtwo mũkũrino ũyũ wa ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wa Kakĩmende. Heze Ndung'u. Akauga atĩ Jesu akora mũtumia gĩthima-inĩ. Ti Heze wĩinĩte nĩ Nahashoni Maina. Jesu akora mũtumia. Oje nĩ acieri. Akora mũtumia. Itaha maĩ mwathani akĩmoya. No na rĩrĩ. No nĩ rwĩmbo rũu na no menye atĩrĩrĩ harĩa Johana Nyaitũ tithoma harĩa ithathatũ tukona. Mũtumia wakorire Jesu. Ĩtiguo. Akĩmũkora ikarĩire hau. Atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rũrĩa na rũrĩa nĩ rũkũ rwĩnĩ thonama. Yani nĩ rũrĩkũ rũrahene rajeli. Although nake no konda mwendete no gakara. No no rĩu nĩ rũgatũgĩrio. Tondũ andũ maraina makarĩra. Oh. Ma. No tũtukanĩte atĩa? Tũtukanĩte ũguo. Kadeo na ikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai. No rĩu kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ Ruco. Nĩwe ũkoraga andũ kũringana na ũrĩa mabundithirio ũhoro wĩgiĩ Bible. Thĩna wĩ hau. Nona. Ta rĩu Bible nĩ ũkerwo nĩ ibuku rĩa Ngai na nĩ rĩakwa. Ũcio kĩrugo thĩna. Ta rĩu wakuga atĩ Jesu akora mũtumia. Nona andũ matũire moe ũguo. We ndarĩ athi gwĩthomera amenye atĩrĩrĩ. Nĩ mũtumia wakorire Jesu ikarĩte. Mũndũ ũrĩa wainire rwĩmbo rwa mbere ta rĩu gũkorwo Nahashoni ũyũ athikĩrĩirie Heze. Rwa Nahashoni rwa tene. Rĩu andũ mathikĩrĩirie nĩ rwa tene inĩwe. Mũndũ athikĩrĩirie ũrĩa ũngĩ no tigũthiĩ Biblia tondũ ndangĩakorire rĩrĩ. Ndangĩainire ũguo akorwo nĩ athomete. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Nona ainya arĩa ũiguaga makĩina gospel. Matinaga kĩndũ mathomete Bible-inĩ. Nĩ gũthia koya rwĩmbo rũrũ agathikĩrĩria agataha akaruta hau. Akaruta hau ũguo. Ona thauti ona toni. Ũcio ona ndarĩ athoma Bible. Ona toni. Ona toni istiumaga mwena wa mũthũngũtho. Igathiĩ mwena wa kĩgoco inyumu rigagwo rwĩmbo rũka rwacika atĩa. Nĩguo. We anyway. Rĩu rĩ kwĩna thĩna. Ũguo nĩguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na andũ nĩ tũrabatara he kiugo wa gweta ndikwenda kuuga atĩ tendo matigio ũrimũ. No andũ nĩ mecokere. Mamenye nĩ atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Kĩoho gĩkĩ gĩthire. Ona mũndũ ũrĩa tuge andũ arĩa ona andũ arĩa marathiĩ gũbuata watho. Matigakorwo na kĩoho kĩu ũguo. Mũndũ akakoragwo atĩrĩrĩ no ũthikĩrĩrie anybody. No ũthikĩrĩrie ta rĩu niĩ ngwĩre hakwa.
na ndore matathikagiririo ni ni thikagiriria ngina ni ngithikiriria ngina mundu wa Freemason ingenda kumenya ona ngukenda kumenya aya na mundu uyu aroiga atia orite ha ingimuteithia atia ingeta kwaria atia na uguo riu agiko ndingiaria nake ingimuteithia atia ndimuhunjia naku gatari uthio mwehereire ni rwathoma horo wa Good Samaritan niguo hunjere kana niguo andu ingi a Cristiano mahana no ni ufatie taru Simon ingikorwo nigetha hote gukuruta ukurino ni fatie kumenya ukurino very true riu kwi mundu renda kutiga njirie kuugo uguo ndiroiga no ndoyo uguo ndiroiga yakota guteithia ndangihota guteithia no uguo aroiga ni njui na nikio ndiramwira nikio korwo atiriri ni ndi na point ya gukwira ume no roranjira ndige ndari very true people are so judgmental taru last time ri njugi uguo ri na ni ndakuririe uguo ndirokire hande na tai no muthe mbica ngu postete ndina tai we Simon ndararumirira watho urera utige gwikira tai na hindi o mundu ucio arauga uguo we ena kihi nyumba na kiruithitie na thiku 8 githiete na mbere yo uguo na riu nie ni anyona anjigirira kiri watho ni thithi kuthi turathio kahora watho uthiaga u ukahora uguo nona watho ungiumerio ona tutige na watho nona injiri ingituike hingio muthi uti mundu ngirara muoyo tondu gwiciria gutheri ne mehia kuguthiagwo injiri ya Jesu mamundaiguire muthu he muhunjia wanjirire ati utire kindu Jesu abatara atwike tubatara gwika atia guikara uguo guikara uguo ni atukwiriire namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 yes murade na to share video no tuhutie kiria ritwa riria bado subscribe riu ni guthie afu na gushare video no afu ndikie andu aya kiria inywe andu aya 200 mwe guku ni no ya mati kete meroragira ukora mati subscribe ite na ngirikia na report ino ati uhoro uyu turahe andu aria makoretwo makiona thino ndiri sawa angikorwo we wona thi sawa eterera uthima tuini undu ngindiraugire nguongerera hau rucio ni atiriri uhoro uyu angikorwo fiu uraheanwo na ni Ngai urarumirirwo ri ni wega andu magakoragwo maria mwanya ona nginya guku social media tondu aikorwo na ni ndaugite uguo hindi ngi aikorwo he kindu gigatuma andu riu matigu social media tondu irumire cikoragwo ci kundu guku ni nyingi tungihota atia ku differentiate we na mundu ucio ungi ni uguo nona ni wathikiriria ndumiriri teno ri angikorwo he handu waigua no uhote gukosoa mundu ucio ungi ri tiga kumuikiria irumi tiga kumukosoa na njira iria tagiriire no anyita mwire na njira njega taru uguo iguaga rucio akiaria nona na njira njega ya gufundithia mundu ucio eke atia amenye no ndungima mundu hera hau kihi uguo kurumana gotare wona Ngai ari wona kiuria kiwa kihuthu muno Ngai akomakia riu ri ni wega mumenyage maundu macio mothe na he undu tukwaritie na njamba yuma haha tugatirire rucio we tondu ni uri mutumia ri niki kigiragia ukome na mutumia wene ni mutumia waku ka ni watho uri urarumirira ni watho uguo kiria ki mutumia ni ndari haha niguo uguo gikorwo ni urarumirira watho ucio turahunjirio ni rucio ri umenye maundu maria watho ucio uragukania maundu macio reka ri aikorwo ni ureka uguo na watho ndwitikiritie we no riu we uri haha tu uthikiririe na metagwo maihuria ki maihuria dua niki etiwe wauga na itagukirikitie aikorwo ni urathikiriria undu na ndurarumirira ufatie gukorwo kirumirira etiguo yes so ni wega gukorwo na tofauti iyo na ni njui ni tuthiete wega. Thank you so much Mr. Rusho Mwangi all the way from Njoro na ithuothe turi andu kuma na guku Njoro Kihingo ndo gwito kuria Njoro Kihingo ndamugeithia muno ndiroka kurugama MCA ku 2027 nikio radro na wewe umenye no ukandeithia kuhura campaign ngakunyita guko gukunyita of course kai atiriri waithe avu ndaru vude coka akagururuka avu ndo akarurukagira ku niki ugikora ndo ngira nduraria uroka na macicio mairu ndathurwo
ewe kwanza ukageri kunguhiriria tu ni ndingenda urimu cio haya eno heka nda yokaga kanitha kundu twathiaga yoka hau egaturia maru ikarire hau igetu ri friendly no na rire yaingirire uguo ndamionire riu githurano giki kingi tuana kia makaga gucambiriria bugone thi turamenya corona tare gucambiriria ndamenire githurano giki kingi yoka gucaria ngatho ni ahitukire ithurwo no ti uguo ni ahitukite kia mbere ni ahitukite ti uguo hindi no yariraga ni ahitukire ni yakihitukire ukimiona gioka gucokia ngatho giathira kingi ikiuga ni ndoka gucokia ngatho thutha wa wira munene ndirarutite ndiguite anga ki neke rutithia ngiri 30 na riu no ndiramwihoya ona uria mwarugamite nanie ndo thio kacogwa karugame na muthuri ndina kiuma watho-ini ndauga cogwo no mundu githuro ni coco wao ti na ndo wao nduki nginya coco wao yani uguo ni kuga atiriri uguo ni kuga wiringie nginya coco wao ndamithurire no igua ngwiciria onake amirigite o hindi iyo wale kia ndewe itheru uri uguo aza no niki ti itheru ni mundu akoragwo hana uguo ucio ni mundu akoragwo hana reke tucagure reke tukorwo tucoka mwena wa Ngai tuheo muthamaki wa Ngai nyumenye ngarugama na watho kiama giakwa gigetwo kiria iri ngauga hindi iyo but I'm just kidding anyway. So thank you so much our followers thi na mbere go subscribe na ni mutukenagia muno na agikorwo he handu tumaga ja o hanini hihi ringi mundu akaigwa offended ugaturekagera muno turi o andu ta inyui na ni tugeragia o uria wothe tungihota na he ki muthuri ndori andike haria uguo nyambe njuge hau uguo no na ciugo ile ndaugire atikiria haria ndaragia muthuri wa Nyeri ndoigo uguo ni undu wa riri ndiauga ati ni aregire gwika shunani ni ukorwo atiriri ndoima guku ndathie kurara na Rumoro thio handu matanyitire ndathie kurara na Rumoro na Ngai wake ndari aramwira ndigathie nima amwira rucini ngiuma amwira rucini ngiuma hau niho ndari hagira thina ti kwa gwika show ndigora nyita ni gukorwo ni wiga ki niguo ni gukorwo atiriri wira ucio wothe ukarigwo kai atekumenyaga nima anyita au ni ukuigua nawe wanyita mwaki riu no gwa riu ungikiuga ati Ngai ucio no munyite migwate ndi ti ati tina uru ugubati tondu ndiagicokeirio vi iyo nima asanteni sana God bless you so much thank you muno kiru jikara wega nyambe ni advertise we mwiroreri wakwa we fan wakwa kana we ukwirorera video ino twina kothi turakuhe offer yacio guku na tukiuga ni offer tukuga ati ni tuhu ni kuga ati ungithi kundu kungi mathogora maria turakurihia timo kurihio ku maitu ni ukuigwa ni mabashirire na ni mega undu ungi ndirakurire mwega muno ni ati woka guku maundu maya twagufundithia ri ni ugafundithio no kameka haha practically uguo kiuma guku tukamenyaga mundu ucio sawa yani agithie handu ati anengerwo kamera anengerwo kiria aranengerwo ndaguthie kwambia kugamba nainai ati angeno ehutagio ha mundu akinya haha ekaga ati apana utakuwa umetrainiwa kila kitu. So ungenda guthoma video shooting and editing kana kumenya maundu tamaya twekaga no tuhurire thimu na 0724333313 tukoro tugufundithia maundu macio mothe umenye uhoro wigi video shooting, video editing, content creation na tukuhe ugi muingi muno ugikorwo wi muciari wi hau wi na mwana waku hihi ni arikirie thukuru no onaga ta maisha make ni makinyire muico ndamenyaga uri endaga abo murehe guku athome na tumwaririe nenda guthoma o DJ o guku ni aguthomera maundu macio mothe tukimwaragiria tukimutaraga uguo wega muno ruco nurona no uri urandika uraedit video haria uri uraedit video rora haria haraeditirwo video ndamuona no ucio ni student nima umurete gukuhinda riga na thea nini nona video no tugikira niwe ugukorwo thondekete haya ukimenye guku twikiria twi sawa within 1 month nona na wagithi na mbere na mieri ri ru ugakorwo wi professional
best of the best. Ona we nigukuhe mundu umwe a student ira guthomithia na ndimugurire kamera arumanagire nawe tari wathi icioro mugathi mukarekodi maundu na kuu no ri murihaga ni kugweta kana no kiria ti kugweta ngibataraga taru menye kode na video ta icio na mbica ta icio tungiacikira guku tukionagia andu na taru hara tugiathi turaheana uhoro muno yes hizo vitu ama wanaenda live mkiwa huko icio ti kule ungithi live igwe bomu sasa ndugugikara na handu masabiti niguo kuru ndugugikara na andu muramenya no rithathi yahitukira ha wa ungigwa rithathi ikihituka ate gukorwo na thayo hindi iyo ungikorwo gukiriirio ui nigutaramenye uikirio ha ungigwa rithathi kwina thayo ungigwa bomu ugukirite uguo niguo uikara na wasiwasi ikurifukira ku kabakaje ti rimwe taruwe mundu munyinyi akihurwo kirugo wasiwasi wathiraga by the way gukira ati ni araririirio na mamu anyu akirite uguo arakorora kaundu ndo akara kuhura na banga tondu no uhithukirwo kana gukuruma we kana giboko yes so reke tulikirie hau namba itu ya thimu ni 0724333313 tuhurira na namba iyo na watuhurira na namba iyo ni ugutukinyira. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Thank you. Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega, karibu sana guku gwitu. Njitagwo Simon K na muthenya wa muthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati. Kabati ngwiraga ni kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu, kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno. Haha Kabati tauni by the way, thaa icio ngithie urie broti iria wendagirio ngiri 300 hindi ria tuokaga guku thaa ici cirendio milioni 3 na mbeca. Uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno. Muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati. Neno ni phase 3. Broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment. Wagura na installment ni 170. Ukaigirira 50 balance ukariha na meri 6. Mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona andu gamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka. Thitima ni ici ni ukuone ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ithiururukiirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati. Wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku 2 ugakora ni ciathira. So we karibu sana. For more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909. Ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu. Ungenda guka office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana.